na turi amenyerera na family yako Ngai arogocwo ona ithe tuhana ta inywe Ngai arogocwo ni undu wa maundu mothe it's a brand new day muthenya mweru indo ciothe ni njeru thayu mweru gikeno kieru irekaniro njeru iheo njeru mbeca ingi tondu ni njeru maundu mothe ni meru so brand new day uihoretwo ni gikeno kia Ngai kwendeka kwa Ngai favor ya Ngai na maundu mothe mega maria atwendagira acha mwaraje hau habeca njeru twikire thinga makiria hau habeca njeru ni tondu muthenya mweru no horo wigi irekaniro Ngai ni aruhagia irekaniro oro muthenya na ugo andu matigaturagio haria mari kuri andu maturaga menyararite ni thu tutithikaga mirigo ya ira tukamirehe umuthi ira ni kurahetukire na maundu maku marathira umuthi ni muthenya mweru twagirire kwarira na kanua gaitu rurimi rwaku rukaria ndeto njega na nigetha muthenya waku wagirire ri ukauneana moko-ini make no ukamwira ni ndirenda irathimo ni ndirenda gikeno ni ndirenda thayu ni ndirenda biashara yakwa ya ndanduke iyo na kuria ndutaga wira ri ngukienda thayu na maundu mega makiria na undu ucio ni mwega na kiyo ke Ngai kiugaga haleluya urimi rwina hinya agwathiriria mweneruo muoyo kana giku niguo aria marwenda ni mariaga maciaro ma gikuo kirwaga guturumirira thiini wa ritwa ria Jesu muoyo na thayu na ikeno cia Jesu iroturumagirira hindi ciothe riu na hingo ciothe amen oh yes riu ri kohana atia ngutire na uru ni raiguire muthamaki ni aragithamakire muthenya wa ira na arakiuga riu nyugwa muranyama nie ni ndarire mwihitwa tengerai inyuĩ mũgũteng'era no niĩ nĩ ngoka nyitĩte kĩrĩa ndamwĩra nĩguo na ngwĩciria gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kĩo araugire atĩrĩrĩ ndaigua orio akana nĩ arĩthiaga andũ nĩ mamwetereire arauga ni Masaya lala salama thaici rĩ ti ihinda rĩa gũkenia mwana ni ihinda rĩa kumutwara thocwo cindano ya polio arire nigetha mwisho rĩrĩa agakorwo akiumagara rĩ agakorwo na mwĩrĩ mwega afya njega arenda gutigirira ni ahingiricania indo ciothe ni mabarabara ni mau ni nyoka icio ciothe na maundu metagwo reri na indo ciothe iria areka nigetha muthenya ũrĩa kaneana kamuti ũguo rĩ thĩinĩ wake agĩthiĩra barabara icio kana indo ciao no Kenya ni maigithĩtie gũkũ rĩ ndagakorwo agiconoka koguo araugire ri mutikamu expect ni eguka kumukeneria kwanyu we wira-ini aria marenda gwika drama ri mambe macera cere ni mathie na mbere no we ena kiriko arire na uguo niguo wega tondu tariri ona mugikuyu ni uigaga atiriri ungicera na mundu utarukirwo mundu ucio menya ndukanacere nake niguo no ungicera na mundu ugure kaguku ono ko ni gacui ndwe gacui ka muthenya mugo macirigi ko ucire na kihubwo ngwire handu awire gacui gacigi ko ugura umenye mundu ucio ni murata na nwagirwo guthie nake true ugu mundu ni agirwo gwithima atiriri uyu ndiracera nake ri ni gutarukirwo kana ni guthegere ma wari undu ndireciretie last week in fact ndirenda kwandika thini wa post ya Facebook ngerigwo ngwikira ciugo icio atia tondu kuri andu maturaga na andu arata na gutire matunda maraciara o rumena maraciara o kwaga no gutinda marira netie marumaniriire na matiratigana ndutigana murata ucio utindaga ugicera na murata utari wa kiguni waki ndugage no weteire you know atage guteire he muthenya mwe ndacerire na mundu nyumba yaihurite njohi handu ndacerete ndu arata ne tucemanagia na andu ukona mundu ucio no njohi na nyama no ukiuma hau takithio rari hana mbia tiaku I mean gutire kaundu mungikuria na mungikuria utire ndu mungikuria koguo eko hagicini uthiite na mbere ri twanyita na njira ati na kihumo reke ngwira handu ha no wigithie ki na ni nguka hindi yo no andei yona mundu urakwira atiriri na kihumo ri wathi uguo thiete ni ugute mucii waku wathi uguo thiete ni guguthukana no ti mundu wothe arakuonia atiriri uria kwagirire na gwaku no kumumoka kuramomoka either wira-ini either mucii-ini na ndirakwira rungiriria haha mundu wakwa andu acio ni ndingicera nao ti andu ega ni ndekagia ta mwaki o kamure tasumahio ni ngenagia family ngenyita chuma ngenagia family ni ngenagia rata ndwe na bata wa rata atia aria maraguti ciana ciakwa na muthuri wakwa number 1 aya ange kando waigua ta ndira waigua wate mori toka mbere ya pan ori inyuĩ kwanza athuri nĩ inyuĩ mũkoragwo na thĩna ũcio wa gũkenia rĩrĩ kĩrĩndĩ na hĩndĩ ĩyo famĩlĩ yaku nĩ kũgwa ĩragwa na biacara ciaku nĩ kũgwa ĩragwa ũguo wauga ũgakora mũndũ aihũirie njohi na nyama metha-inĩ hĩndĩ ciothe from Monday to Monday no ndagakwĩra atĩrĩrĩ
biacara yaku irathi na mbere atia kana biacara iria warugamirie ri waregire urarega kumiambiriria rigi niki kiu arenda wikare hau muganage ni munoma na thaa icio ri mwatigana mathia gukwanika eni wakigire yoguragirwo oi mwathani arotuiguira tha riu ri tondona kwina maundu maingi na ageni ni marikitie gukinya ri tutikiambe tuhoe nigetha muthenya uyu turathimithie ni tuhoe na nigetha turie nyene atutongorie amen thai thathia ngai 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 ni twagutia mwathani rucini rwa muthi twiga gutire na ngai ungi hana tawe twahoya gutongorio na kureithio niwe mwathani tugicokia ngatho ni kiheo kia muoyo na gwata ugima wa mwiri twenengera na moko-ini maku hamwe na mwirori nigetha ututongorie naguo bururi witu tuone na moko-ini maku na nigetha mwathanire urathime na utongoria wa president tugithie na mbere na utongoria uri urikuo muthenya wa umuthi thiini wa Kristo twacokia ngatho tukiwa thai thathia ngai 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 thai riu ri uya muthenya wa ira na ni kwenda no nyende ukorwo ngikwariria ri president ni araririe president yarikia kwaria ri turonire kimumu kia aini mekuria Karen ni ndumiriri iriku marenda gukorwo magi pass ni tukurania ndeto yo no riu ri ithe wa mwana koigo agakwira mundu uri ari tobe tuthie kahora tuthie kahora no ukaigua na ciana nacio ri ona nacio kae mwika so muthe turarara guku na riu kumerite aba ibuthie kahora ndaiguire kuri andu marandika kuri andu bauga atiriri mundu muhutu ri gutiri mundu atangita nyina uti mundu atangita maitu ona gutika amwe marakiuria atiriri mwakigiria tukirie ona ithuiri kaona ithuĩ turi ciana cia undu reke turi kuri ironeke nginya gospel no kuruma atiriri haria turi ri ni kwarundire ni mundu ehuge na kuma riu ni tukuigua no amya kuri na nginya marari na Raila kuri na ngi marari kana na by the way kai Karen ni guthia gwoki na ati utari wa ndwara we uri wathi Karen ni ri njigua neta kuria kwa mwathani wa mbewirege were gari tutukwarire tugukinya kuo were wathire wika kangemi nike ngwire atiriri kabang no kangemi ni njira ya guthina Kare no uthi uguo ona riu ri njikaraga na hari uguo lavinto na hari riu ri aya marauga atia tondu ndaigua we riu ni ukunde tutikaria tugutura tutite aya marauga atia riu ri ni tondu wa COVID-19 biacara nyingi ni iragwire project nyingi andu marambiriirio no guraigwa tukiuga horo igi project andu marambiriirio tu biacara turakobofana ni tondu wa COVID-19 no riu ri ni tukita kuheo mwihoko ni tondu kuri andu merutire nigetha moke maboost biacara yaku yes okorwo nginya mundu uri tari na school fees no igwa thaici andu marauma nginya private magathie kwa thukuru cia andu kiumbe ohoro ni ohoro wigi rent andu aingi ona ni mahingiirwo ohoro wigi maruni andu ni marigirwo ni maremirwo kuriha maruni undu mwe na maundu mangi maria makoretwo makombete riu ri ai haha gutire na undu ungi hena kihonia jaza ala kwina kihonia tugwikatia riu ri uria gwika no guthi thiini wa M-Pesa yaku kana thiini wa thimu yaku uthi haria ha M-Pesa ndugukihinya uthi haria ha paybill wahinya ha paybill utume uhinye namba 800 kana 800 83 yes account number ri andika jaza only na ucoke woe ciringi igana rimwe tu utume ino na tugatumia rita rimwe mundu ni ndaga gutuma maita maingi nigetha ukorererwo ni kimunyaka giki na umenye muthenya wa umuthi andu atatu andu atatu ageci ni mekuinuka na o mundu ciringi 20 ni undu wa ciringi igana wonderful atuga mundu agwikatia uguthie thiini wa thimu-ini yaku uhithie haria ha M-Pesa thie haria ha paybill uhihinye namba inyanya kifogo inyanya ithatu haria wetio account name ri wandike jaza Allah ciringi igana rimwe tu utume ugure tigiti wa ciringi igana yes ucoke weterere tukunengere andu atatu tumanengere ngiri kibao o mundu every top of their
Wonderful. Ngiri 20 na riu ri karoni na gutire mundu gukwira uri gwika na mbeca ici niguo aca oko ni karoni we nako oko ni biashara wenda kwambatiria oko ni mundu rakuhingagira nyumba ukumuhurira thimu umuthi ni uguo na nigukorwo ngithie na mbere na gukuririkania uguo Jaza Pay auga ati ni andu atatu megukorwo makeinuka na kimanji kagia ciringi 20,000 na niguthie thiini wa M-Pesa pay bill ukandika 800-83-83 account ya gwitia wandike Jaza ugure tigiti wa ciringi 100 themwe thaigiri thaithatu ni tugukorwo tukineaniriria kana thaigiri thaithatu na thainya kuri andu mekuinuka na kimanji kagia ciringi 20,000 wonderful turatheriera na nigetha nawe uruge mwena uria kabisa mutwire uhoro wa mundu muhutu sawa wonderful